Ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangarĩ na Harũni Njoroge wa Maina. Harũni, ndũkĩgeithanie. Ĩĩ Jeff, thank you. Good morning. Morning to you. Yes. Nĩ sore nĩ twacererwo hanini. Hatirĩ thĩna. Twĩna no rĩu no menya ũcereirwo na chairman wa gĩikaro. Ĩĩ, ndũiguaga ũru. Mũndũ rĩu ndakorwo nĩ amenya iherithia ti nene. Ĩĩ. Ĩĩ. No rĩu wega wake nĩ atĩrĩrĩ, Ehe. harĩ editor ũmwe ĩ, mwathiaga nake out Eh. ũkarara mũngĩina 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 Eh. ĩgĩkinya 6 Eh. e wabici we nawe ũgoka 9 mũtirakĩrĩ nake Eh. ona ndangiuga nĩ akũĩ Eh, Benjamin ndagakĩndũge. yes Eh. etagwo Peter Opondo Eh. Ĩĩ, ũcio ndarĩ mchezo. Eh. Ndamuona ũcio. Wamuona? Ĩĩ, ũcio rĩ. Very good. Ũcio ndarĩ mchezo. Ĩni. No tũthiĩte wega. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ. Wa mbere twĩ thayũ. Ah, twĩna ũgima wa mwĩrĩ tũgacokia ngatho nĩ maũndũ macio. Tuonete maũndũ maingĩ mũno marahanĩka kũrĩa thirikari-inĩ cia kaunti, tũkona mangavana makiuga matikwerũhia kandarathi cia macini iria cia kũrigita andũ kũrĩa kaunti-inĩ. Na ũmenye macini icio cirigitaga mĩrimũ ya cancer, dialysis ya mĩrimũ ya higo, na maũndũ ta macio, na radiotherapy. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ gũkĩrĩ na ndũgamano ĩho, no nĩ tũgũkĩhoka nĩ gũgĩteithũrwo. No generally nĩ kwega, gwĩ kũndũ gũtaurĩte, na irio cirĩ o mũgũnda, rĩu makĩrĩ, marahoya igũrũ rĩkiuge kaũndũ, nĩgetha tĩri ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra irio. No generally tuge maũndũ nĩ mega kũringana na harĩa tũkinyĩte, no tũrakĩona ũrugarĩ wa finance bill, Ĩratwarwo kũrĩa cikaro-inĩ rũciũ na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩcirĩra ndereti ĩyo. Yes. Ah, niĩ no gũkena. Ah, mũndũ mũkenu. Na rĩu rĩ, rĩu andũ arĩa moragia hero nũ rĩ, nĩ merwo Faith. Kipyegon. Faith Kipyegon. nĩ wa bata harĩ bũrũri ũyũ witũ, tondũ arainia bendera itũ, rwĩmbo rwitũ rwa taifa, thĩ ĩtekwenda na ĩkĩendaga ĩkarũigua, ona rĩu nĩ mararũina. Rĩu mwana witũ wa kairĩtu rĩ, nĩ agĩrĩirwo rĩu kũmenya atĩrĩrĩ, ũndũ wa bata, no ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩrire wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, hard work pays, kwĩrutanĩria na kĩo. Thengia ya ũguo rĩ, atĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ agĩire mwana, akĩamba gũtiga gũteng'era, akiuga reke ndute wĩra ũyũ tondũ nĩguo ũrutagwo nĩ mwana wa kairĩtu. Aracoka akiuga atĩrĩrĩ, twanaigua atĩ mũndũ arĩkia kũheo mwana rĩ, mwĩrĩ nĩ ũcenjagio, ndanyitirwo nĩ maũndũ macio, acokire kuo na rĩu nĩ hĩndĩ aratoria gũtoria back to back world record. Agathiĩ akĩbreakaga. Ĩ, nĩ ũyũ world record nĩ kuga atĩa? Atĩ nĩaiga rekondi njerũ thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ, atĩ andũ othe arĩa makĩmera gĩkĩ marateng'erire nake, aramomorire nginya arĩa manateng'era. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Machogu rĩ, agĩrĩirwo gũtenga kagĩna keho, athiũrũrũkie mwana ũcio gũkũ bũrũri-inĩ ũcio, akĩraga ciana cia tũirĩtu atĩrĩrĩ, no mũtuĩke kĩndũ harĩa wĩ, kĩheo kĩrĩa ũhetwo rĩ, ĩkĩrĩra. Nao aciari aitũ na arĩa makoragwo makĩrora ciana, tũmetaga guardian, mamenye mwana rĩ, no atuĩke kĩndũ o gĩothe angĩrirĩria. Very good. Karibu sana. Na Njoroge, rĩu tũkwamba kũingĩra thĩinĩ wa Coffee Caucus ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa kĩgomano kĩa Mĩrũ kuma mweri 8 nginya mweri 10. Nĩ kĩratirihirwo kĩgomano kĩu na nĩ kũraririo maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũgĩkoretwo tũgĩkĩrũmĩrĩra, na kĩratirihirwo na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Michael Njenga mena wa Ngĩci. Hihi nĩ ndĩrarĩria na mwarimũ ira na aranjĩra rĩu ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ twatobora. No nginya oke kiumia gĩkĩ atambũrũkie ndeto icio ciothe. Mũrĩmi wa kahũa ndĩrakwĩra rĩu nĩ macũ macũ. Maũndũ make. Mwarimu ũrĩa akenagia mũno. Ũngĩona handũ mwarimũ aramba kũgĩa atĩ na mwĩhoko, ũmenye rĩu hau nĩ athiĩte wega, tondũ mwĩhoko wa mwarimũ ũkoragwo haraihu mũno. Nĩguo auga ĩno ndĩraũmenya nĩ umbuthĩ. Rĩu rĩ, na ngĩmũthikĩrĩria ũrĩa aranjĩrire passion ĩrĩa akoragwo nayo ya kahũa rĩ, aranjĩrire gũtirĩ ona ndagĩka ĩmwe deputy president arathamire hau gĩtĩ-inĩ no tũthire mburĩki. Bas. Gũtirĩ ũndũ atanandĩka. Mothe. Mothe. Rĩu ĩ, nĩ wega kũgĩa na mwĩhoko na ndirenda kũraga andũ ngoro, no tondũ tũkĩikaraga bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, twĩragwo atĩrĩrĩ, History rĩ nĩyo njega mũno na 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 ithu tũrĩ arutwo a history na gũtangĩcenjia history itũ ĩtangĩcenjia rĩ, ndirona he kĩndũ gĩa gũkenerera. Tondũ na ti gũkorwo ndĩ ũrĩa athũngũ Pessimist. maugaga prophet of doom. Na pessimist. Ĩĩ, nĩ gũkorwo nĩ kũrora rĩrĩ kuma harĩa tumĩte, nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno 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 na nĩ tugaga kaingĩ ma atĩ maũndũ marĩa tũbangaga bũrũri ũyũ korwo no tũmakinyanĩrie even by a half na nuthu tu, tũtegũmakinyanĩria 100%, tũkinyanĩrie gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa maũndũ marĩa tũbangaga ma bũrũri ũyũ, tũngĩkorwo twĩ bũrũri ngwĩciria tũngĩkorwo twĩ hakuhĩ ta gĩkĩro gĩa Singapore, tondũ maũndũ maitũ nĩ mega, mĩtaratara, mawatho ma, regulations, maũndũ macio mothe nĩ twĩkaga wega mũno, andũ aitũ me kĩo kĩingĩ mũno, na nĩ tũgathiĩ harĩa tũgatemania marĩtwa ma andũ arĩa rĩu nĩ tũramenyire cartel no cartel ya kahũa nĩ tũramamenyire 1 2 3, nĩ ng'ania, nĩ ng'ania, nĩ ng'ania. No thengia ya gũtwĩra ũguo rĩu hau mũingĩ-inĩ rĩ, tũngĩcoka ithuĩ twĩke atĩa? Watwĩra cartel nĩ ng'ania, rĩu niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa rĩ, kana ndĩ mũrĩmi wa iria, hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra cartel ya iria nũ rĩ, kana ndĩ mũrĩmi wa macani rĩ, kana wa mbembe rĩ, niĩ ũngĩnjĩra atĩ nĩ ng'ania rĩ, ingĩmwĩka atĩa? We ndũrĩ na ũhoti, we Niĩ ndirĩ- we nĩwe thirikari. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũrĩma kahũa. Rĩu we wĩ mwene thirikari, mũnene wa thirikari wa kaunti kana ya thirikari ya kĩbũrũri rĩ, nĩ igũrũ rĩaku we, tondũ nĩ ũramamenya rĩ, ũthiĩ ũmanine nĩgetha ũhe kamweke ga kũrĩa thithino yakwa ũrĩa ĩthithinĩte. No rĩu woka wanjĩra rĩ, ngwĩka atĩa rĩu rĩ? Reke nguga tweterere, no nĩ ngũheana caution. Tweterere tũkĩmenyaga gũkũ no bũrũri ũrĩkũ? Wa Kenya. Wa Kenya. Atĩ maũndũ tũhetũkagia tũkamandĩka wega mũno mabuku-inĩ, mabuku nginya metagwo black book, no gũcoka kũmakinyanĩria gũkorwo kwĩ rũthiomi rũngĩ. Ndĩrauga ũguo nĩ rĩrĩ, Jeff, o tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa mũrĩmi, ũmũthĩ thirikari nĩ ĩrerahĩra gũkorwo nĩ ĩraheanire bataraitha ya kĩmera gĩkĩ gĩa mahanda, na arĩmi aingĩ mũno kwanza gĩtarũ kĩu kĩrarĩrĩrio kĩu kĩa Mount Kenya, Mount Kenya in general, tiga Rift Valley, tiga Central, gĩtarũ kĩu kĩa Mount Kenya, kaunti ta 10, arĩmi acio gũtirĩ kĩndũ maronire, matinona fertilizer. Na akorwo ndĩrahenania, mũthikĩrĩria witũ nĩoĩ ena ũma. Tarĩu fertilizer ya kũndũ, tarĩu fertilizer ta ya gwitũ Laikipia yatwarirwo Nanyuki. Ti kuga atĩ Nanyuki gũtirĩmagwo, no ũngĩringithania ĩ, tondũ thirikari ndũĩ nĩ njũgĩ, nĩũĩ atĩrĩrĩ, Molo rĩ kũrĩmagwo waru, na Molo ndũngĩringithania na Naivasha. Ũrĩmi wa Molo tiguo wa Naivasha. Ũguo fertilizer nyingĩ ingĩatwarirwo Molo, no rĩu ta gwitũ Laikipia yatwarirwo Nanyuki, na nginya Nanyuki ndĩaiganirie Laikipia East ĩyo. Rĩu ũgakĩona maũndũ tũkĩmabanga nĩ mega atĩ o mũrĩmi, o mũrĩmi yandĩkithie auge arĩmaga mũgũnda ũigana atĩa, nĩ tũkũmũhe kĩ, no gũkinyanĩria ũndũ ũcio nĩ kizungumkuti. Rĩu tweterere, maũndũ macio nĩ mega mũno marĩa mothe mahetũkĩtio na marĩa maiguanĩirwo. Cartel nĩ wega mũno twĩrĩtwo, no korwo no cihũranwo nacio nĩgetha niĩ ngĩrĩma ndĩ mũgũnda nacio ikorwo ikĩona mwaki, nĩgetha maciaro makwa makiumĩra makore nĩ cianinirwo nĩ thirikari, the better. Thaa 2:30, mũthikĩrĩria, twĩna andĩki twa mohoro, nĩ tũgũkũnengereria mbeca ciringi 300,000 kũrĩa kware mbeca maisha 72727. Ndanakwĩra maita maingĩ nginya ngĩkũhe mũhiano atĩ bũrũri wa Malawi, hĩndĩ ya mũthamaki wa bũrũri ũcio wetagwo Bakili Mulunzi, nĩ mokire gũkũ kuona ũrĩa twĩkaga na akĩũrũra, ona ũngĩcaria mbica ciake nĩ ũgũciona, akĩũrũra gũkũ, akĩona mbembe ĩrĩa tũhandaga, akĩona kĩ, acoka gwake marĩmire mbembe nginya makĩendia gũtwenderia ithuĩ. Ĩhĩ, magĩtwenderia nĩ tondũ tũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ngirigaca, tũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ makinya marĩa mabatiĩ gũkinyũkio nĩgetha kwagĩrithia ũhoro wa ũrĩmi witũ. Ndiũĩ kana ũmũthĩ nĩ tũtũraga ĩ, rĩu nĩ ũkuona mbica ya Citizen ya Kĩbiegoni. Ndiũĩ kana nĩ tũtũragia uge ũrĩa twaugaga tũgĩthoma wa rĩrĩ, agriculture kana ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi hii. Ndika nĩ tũtũragia ũguo uge ũcio, tondũ Ũngĩkĩrora maũndũ marĩa twĩkaga rĩ, toguo Harũni aroiga rĩ, twabanga wega rĩ, mũrĩmi ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arabataraga. Mũrĩmi arabatara o rĩrĩ, o gwĩkĩrwo moko hinya, nĩgetha ũrĩmi wake rĩ ũgĩe umithio, ũgĩe maciaro. Mĩaka-inĩ ya 70 rĩ, na ndiakĩrĩ mũgĩ atĩ mũno rĩ, no gũthoma rĩ, ndaiguaga kahũa karĩ the black gold, atĩ ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa maikangĩtie mĩaka magĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndathomithirio na kahũa. Ithuĩ kanyũmba gaka gaitũ kega twakire na kahũa. Gũgĩcoka gũkĩgĩa kaũndũ gatarĩ kega. Nĩ ngwĩraga mũndũ gwĩtwo Peter Ndũiga oragia kamũrĩmi wa kahũa arogeiwe ĩ. Nĩ ũrĩkũ? Ĩ, nĩ ũrĩkũ wamũrogire? Andũ nĩo macagũrana harĩa thothaitĩ, magathurana. Andũ arĩa mathura rĩ nĩ arĩmi. Makinya harĩa makogorwo meciria, makonio harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩona mbeca itarĩ irakinyĩra mũrĩmi, akahĩmbĩ na nĩ mũrĩmi akahĩmbĩria nake. Mũkatero ũraiguire tũkĩrwo nĩ Cecilia, nĩ Cecily, atĩ nĩwe ũgũraga na nĩwe ũthondekaga ũhoro wa kwendia na nowe ũthondekaga maũndũ marĩa mothe marahutania na kahũa na kambuni tofauti. Mũndũ ũcio rĩ, ngwĩraga ngwĩre atĩrĩrĩ, aramerire oro rĩu. Ĩ? Mũrĩmi wa kahũa ithe ndaoka kũmirwo biũ mĩaka ya 90, nĩguo andũ acio matumũka biũ, moka mamũmira biũ, atĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Gachagua, nĩ ũkũmũmenya? Ndĩmũĩ, ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa Nyeri County. Ĩ, nĩ gavana wa mbere. Nĩ gavana wa mbere. Nĩ gavana wa mbere, agĩthondeka na akĩrutanĩria, akiugaga ti kũgũrwo rĩngĩ nĩ andũ acio. Agĩkaiga thagana, akaiga thagana rĩ, mũrĩmi agĩtũkora kahũa gaitũ gatũraga haha, tũtirĩ mũndũ na mũgũri. No meciria ma Ndĩritũ wa Gachagua marĩ rĩrĩ, mũtigaire na akome thayũ. Marĩ andũ arĩa moke marie nao, mamere ĩ gaka mũragũra atĩa, macire. No mũrĩmi nĩwe warĩ wa mbere gũkaya, akiuga nĩ gaikarire mũno. O tũronaga mũrĩmi wa waru tũkamwĩra kilo nĩ 50, akoiga, "Ĩ, niĩ tũrenda mũnyamũ ũyũ nĩgetha andũ aya magũre, nĩo magũraga. We ũrauga nĩ ka 50 na ndũkaga kũgũra kilo." No watho ũcio mũrekĩra, mũgekĩra kũu mbunge. Mwĩ Nairobi. Mwĩ Nairobi. Ũguo rĩ, no nginya tũgarũrĩre mwĩcirĩrie witũ ithuothe, na mĩario ĩno rĩ, ĩno ĩrario rĩ, ona niĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ ũrekĩrĩra nganja, no ndĩmahe njĩtĩkĩre ũguo maroiga na ndĩmehokere atĩ gacĩra kau karwagĩra. No nĩ ũndũ wa nakũu thutha wanarũmwo nĩ nyoka, onaga kamũkwa geka atĩa? Agethithimũkwa. Nderirwo atĩrĩ nĩ mũndũ warĩ thirikari-inĩ, na akorwo nĩ arathikia nĩ ekũnjigua, no ndigũkĩmũgweta tondũ he maũndũ heagwo ĩ matarĩ ma kwanĩrĩra. Ũkagerera ngĩrĩrĩba. Na wakĩrirwo kire na wakiuga nĩ ũgũgĩciaria. Ndũkĩrĩ rĩu ndĩkĩrĩ rĩu ndĩracaria na ũgĩ, ndiracaria na ũrimũ. Ngauga atĩrĩrĩ, nderirwo katero rĩ, monaga nũ wathurwo nĩ Jeff. Jeff agakorwo nĩ mũndũ atoĩ Gordon, agatũmwo kwĩ Jeff Gordon anga mũkĩwaine. Aca. Na anga mũkĩhana atĩa. Aca. Ũkerwo athuri nĩ marenda gũkuona na nĩ athuri a bata New York, na we no hĩndĩ wathurwo, ndũrĩgĩte kũigua ũhoro wa New York. Ĩ, na tigiti ũyũ ũgatwarwo New York, ũgacoka ũkahingũrĩrwo briefcase ti ya ciringi ya Kenya, Aca. ya dola. Ũkoria atĩrĩrĩ, ithuĩ na tũtikoragwo na maũndũ maingĩ, no kuga tũrauga tondũ we ndũkĩrĩ na ndũkĩrĩ mũrĩmi rĩ, na ũhoro ũyũ ndũũĩ rĩ, ũtigane naguo. No matiĩraga mũndũ ũguo. Tondũ ũngĩmera ũguo nĩmeka meraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩbatara kũmenya maũndũ maya, twarĩrie ithuĩ ũkũ nĩguo twĩkaga atĩa? Tũrutaga wĩra. Mũndũ ũcio akamba agathigina gathigino gaceke mbeca icio, ageria kũhũra mathabu ma Kenya ikaga kũingĩrana, nginya ona akawahingũra akaunti kũndũ kũrĩkũ. Kũrĩa. Agacoka andũ acio na ona arĩa manatũhũra na ũhoro wa wĩgiĩ na njohi na maũndũ ma ethano na maũndũ marĩa mangĩ ma cukari nguru, onao nĩguo mekaga. No PS wa mũrwo kũrĩa, no minister wa mũrwo kũrĩa, magoka na ka briefcase. Rĩu magakũnyita mĩgwate, watua kwaria wĩna thuma, ũkaigua ndũngiumũkania wega.